Ũthiũ mwerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gathuthuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ kĩonereria kĩa ũgacĩru wa mathukuru gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tabarĩra cia gwĩkĩrwo mabati merũ hamwe na kabro iria ikinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. David Mwai nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ akiuga hau kabere thukuru ũrahanaga ta ũtiganĩirio wĩna mabati makũrũ maraingĩragia maĩ na arutwo kũgerera ndoro-inĩ. Wĩra ũyũ ũrarutĩkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Gathuthuma, one, nĩ ũrathakaririe thukuru witũ. Number two, ona ciana nĩ irakena igĩthiĩra gũkũ ũguo tondũ nĩ ũndũ matarĩ mona ona kana matarĩ meciria. Twĩna ma kũringana na ũthaka ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa thukuru ĩno itũ, even in the performance, nĩ gũtuĩka ya kwambararia performance itũ. Ta rĩu ũngĩingĩra gũkũ no ndũngĩka comparison ya cukuru ĩyo na academy, nĩ ĩroneka ta academy, nĩ academy ĩmwe ĩ thĩinĩ wa public schools. Aciari thukuru-inĩ ũyũ moigĩte nĩ maretĩĩra ũthiũ mwerũ wa thukuru ũyũ na marĩ na mwĩhoko arutwo nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩka wega mathomo-inĩ mao. Toguo mũrona gũkũ Gathuthuma nĩ cukuru ĩmwe ĩgunĩkĩte mũno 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 na mawoni acio ma mheshimiwa tondũ nĩ ĩtuĩkĩte ya gũcenjerio mabati ĩkarehwo mabati ma box profile na ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo cabros kuma ngĩti-inĩ nginya irathi-inĩ kuothe kwĩna cabro. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũma thukuru witũ ũ reduce kana ũnyihie mogwati marĩa mangĩkorwo makĩona ciana citũ mahinda marĩa mara walk kuma haha gũthiĩ kahinda kuma haha gũthiĩ irathi-inĩ. Mostly irathi ciao ona rĩrĩa marathambia matirakorwo na mahinda maritũ ma gũthambia irathi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ oigĩte tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio mathukuru-inĩ mothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhe arutwo kũndũ kwega gwa gũthomera. Twambire gwĩkĩra thukuru ciothe toto thukuru 25 nĩ sawa sawa igũkorwo na kaburo mbere ya mũico wa mwaka ũyũ. Twakĩte dining hall ithatũ, ĩmwe Kĩandieri, ĩmwe Kĩandieri secondary, ĩrĩa ĩngĩ Kĩamũruga secondary na ĩrĩa ĩngĩ Kamũirũ secondary. Nĩ sawa sawa? Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona Kĩrigo secondary no tũgwaka. Twakĩte kĩoro kĩmwe kĩngĩ na kĩngĩ 23. Harĩ nĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.